mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Webo Ruaidari. Petans Driving School and Computer College niguo thukuru uria utamburekanite guku bururi-ini na diaspora hari gukorwo uvundithĩtie matereva maingĩ muno maria mewira guku bururi-ini na thĩ cia nanja. Na riu ni undu wa kurumbuia your busy schedule no wiyandikithie urio hari uri kugerera our digital platform neo *483*4#. Oho wivundithie theory lessons kugerera our online platform. Tucerere Nyanyukie KFA building hakuhe Quickmart, Nyahururu hakuhe Clean Shelf, Nyeri, Karatina, Uthaya, Kirugoya, Mwea, Kangare hakuhe na Thoko na Murang'a o house stage. Thimone 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Uhe mwega muthikiriria. Ngetagwo Peter Gicuki, Chairman Top Gear Lads Kenya. Nituramucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithue miaka iyo yothe na guthie na mbere na gutwihoka. Ithue ta Top Gear nitukoragwo twekereire na njira nene muno uheani wa title deed na ihenya, na nikio miaka iyo yothe mihituku tutigereire ati customer o wothe ugurite na ithue nitumuhete title deed na aige ao ni makete na makambiriria guikara kuu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Gear ni mucie waku mwihokeku wa woigithia. Muikari wa Juja, ndeto njega iri haha kuma kwa Aga Khan University Hospital. Riu Juja Medical Center ni mathamire Juja City Mall niguo gukuhiriria makiria. Guku mena motungata ma dental, pediatric, ultrasound, laboratory services, pharmacy, gynecology care, ENT, wellness baby clinics na nutrition support. Toguo tu, wena kiri 10,850 no amukire comprehensive wellness package ya beo njithe o ginyagia akoro thibitari-ini o yothe ya Aga Khan Medical Center. Ni undu wa horo makiria hora 0730 011 888. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Right, a very good afternoon. Ciandite wega thaa thita na ndagika 27 na nie njitagwo Baby Top. Yes, na ndigetho chef Gathemba the tea master. Nikio tararirikana tugeithia arutwo aria matutumire ngeithia kuria Zebu Beauty College, Training College. Oh, yes, kuma Brayo. Kuria Kahawa West. Yes, pale Zebu Technical Zebu Beauty College. Training College. Training College. Yes. Magaithike muno othe na management yothe. Thank you Zebu. Na oha he mutumia turahire yogurt. Aretwo Rachel Kim. No kenyua ginya yakwa. Ndathire ciothe ithatu na station ya haire yake. Nice. Mwakiona guku ni ndiranora. Thank you. Rachel Kim urathimo muno Raise Yogurt. Asante. Nitwa report yaku nitwakina indanyuire yogurt ciao. Na Eunice wako Zebu Beauty Technical College. Yes. Na kiagithikire oho. Na management as a whole. Management yothe. Ngai amarathime muno. Na ciana igagithoma wega tugagikena muno. Na gitiga ndashape ndwara. Yeah, all right. Yeah, you can see I'm looking very handsome. No ndugukiorio ni njega. No gitugia muno. Ndia mugire. Ni ndamwiroreire muno na ni mwokigeririe. Thank you so much Zebu Beauty College. Yes. Kahawa West. Muthenya umuthe twina ndagitari na ndagitari ni akinyite na ithuothe ni agukorwo agiturigita ona ni tugakiiguira hau. Maundu magagikorwo me very good. Aria maratwandikira kuria mitambo-ini ni mwacoka online. Mko online, aria me online diaspora fans, thank you and thank you so much. Rose Crow nilipata gift, asante sana. Na reo the maranyandikira tugakena muno makiria. Ona wewe utarahota gutwandikira ni ndu wa itumi ngurani. Thank you and thank you so much. Ndagitari ego kuna ni ndirona akijira horo wa bronchitis.
mwarimu mwandiko moru ni bones wa madagitari yes kai arari horo wa something bones we hypertension, diabetes, arthritis, weight management, and shoke turore ore toke huti horo wa respiratory. Hey, ni akanya dagitari ni manigo kanya ga ale shirane dagitari ugi aradikira tiki prescription mahe mwajiko athia agateithika ate eniwe ni bones ni gonete tari bronchitis anani ndio hana ball. Hi, Dr. Eunice, the reflexologist. Yes. How are you? I'm good. Uko salama? Nko salama kabisa. Mwaka unetuonanete? Asha. Happy New Year. Happy New Year. Turageithania New Year ginya tuonane na othe aria tubati kuonana nao. Exactly. Happy New Year. Ginya January ethire. Ona aria tutari turona ta ndagitari munene wa Mararo, urologist oka next week gamura guy ndagitari Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Ginya tuonane. Yes. Haya, Happy New Year. Happy New Year. Na muthikiriria wa Kameme onake Happy New Year. Good to see you. Yes. Good to see you. Na Roger Dimon, Roger ndirari nake mathiko. Nyina nita muonete mwaka uyu mweru ona ndi na ndigi muno itonete ona he brother imwe ciako itonete ni igithikire oho. Happy New Year. Happy New Year. Na rugirie wega fio tutikirorete kuinikiriria January kabisa na ndona no woka nigetha tuhe cia mahindi ndimahecea mahindi tunyihie uritu wa mwiri tondu ni turakirianirie fio niguo tugithukume mwaka turi andu healthy tutindike mwaka turi andu healthy ndukigeithani no twire kuria Smart Life mwatukirie ki ningugeithia muno muthikiriria wa Kameme na ndimwire ikare hau tumuhigie na nitucokagia ngatho muno ni Kameme ni kuhigagia andu to kunywa cai ginya tukarora ginya mere physical to cai ne ginya irio ginya mere physical gakoragwo healthy right na nitukena muno no cai ni wonagirwo muno ni cai ndukiraga ndagika 8 imagine no it's a therapy it's a therapy thank you so much haya toere horo wa mahindi na ni njui ni tuguthi tuthomete wega ndagitari na karibu sana na ngwendithirie mwaka mweru mwega you're looking very healthy and beautiful as always. Thank you. And the dreadlocks are good, you know. You're happy dread to be a Rasta girl. You don't have it dread, man. Hashi hash. So thank you and happy new year hamwe na the family ya Smart Life. Yes. Na tucokagia ngatho muno ni kwirutira ni mungia moya andu maigana ona na mu nekatungotore no goka gututara oguo free of charge. Thank you so much. Thank you. Dore moke matorore mitambo ndeciria ya nini ndikure turarie wagi wa tekniko godo tutumire andu mena bata wa wira yana kia nini attachment ejo matimakaga kama kali ade butu skills atuna samaina nduru tugiacoka roria ikugabaga tinafanya nini tugacokera ina katika hivi tutumira bar Masai mundu urenda gwethera mwana mbeca ati wewe ndio umeitana we oh, what is the problem? Ni mitambo inakatika aje tugacokera makaba magathi na naona maroka makeup na dubo kati o mutambo ngaini ari tuteithie turiumira tutamage egeta ndukamage guthio kigapa dugu ginya tutumiro bar Masai kana Rufus hari acio mekite ati maramagio ni wira gutuikaraga tunaria ta koizana tukitugunukaga tuhecia mahindi switi haya wabere bado gutheka ni therapy ona gutufogwo mitambo eratufa mang'uri akarigwo ni ate turauga no therapy yote 9:10 iko sawa kabisa. Yes riu muthi tukiohegia mututhikiriria tukwari uhoro wa mahindi na ni nyenda muno guikara ngicokagira ati mahindi ma mundu Ngai atumbire mahindi makoragwo 260 na mahindi ma 260 no nginya maikare makiroragwo na no nginya maikare makimenyagirirwo irio iria turaria kila kindu kiria turaria ukamenyaga ihindi riaku ni thito na thito eyo ri no nginya ukamihe kindu nutritious tondu mahindi maya mena calcium mena calcium magnesium kila kindu no nginya rikare rikiroragwo tondu ni kindu gia bata muno na riu uria ungirora mahindi maya ri kindu kiria gikoragwo ni spinal cord
spinal cord niyo ikoragwo ikihuthika muno makiria tondu niyo irutaga wira muingi muno niyo ithondekaga mwiri waku niyo ihea mwiri waku hinya niyo itumaga digestive system yaku niyo itumaga we mwenyewe uthie wikare thi wike kila kindu riu koguo ni tufatie guikara tukimenyagirira mahindi maitu na ungirora ginya spinal cord ni ikoragwo ikuwite millions and millions cia nerves iria ci thiini wa mwiri waku na ni tumaga ginya kiongo giaku gikorespond na hakiri ciaku niguo organs ciaku cikorwo cikiamukira kiria kirabatarika niguo organ iyo ikorwo ikiruta wira koguo mahindi ni kindu gia bata muno na ni kindu twagirire gukorwo tukikimenyerera wa mbere tukamenyerera uria turaikara mirutire itu ya wira ona ukigwa ati mwana kiagikwira ati ni ekwoya kindu eikirie kana ki no nyende gukwira uikare ukimenyagirira tondu uria uremenyerera ni matuku maku ma ukuru-ini ugukorwo ugiteithia na riu ni tuteithagia mundu riu mahindi mo mangikorwo magite na thina either mundu ucio ni araturwo ni mugongo kana disk yake ni atwikire dislocated kana ni atwikire disturb hutia kana avuka mwiri ni tukoragwo tugiteithiriria muno repair ihende riu na guteithiriria disk iyo ikarirwo ni nerve etwike ya guteithia mwiri waku ndirona uginjira ati ni kuri side effects cia gukorwo ikarite na mahindi magigutura yes na hau arija thikiriria rija wa jena aranjira na kenda nyonete mwaka mweru happy new year we manyonaga haria manyinagira matina nyinira mwaka uyu ndametereire Sire mundu raza kutajire ndagitari side effects cia guikara mundu agituragwo ni mahindi side effects cia mbere mwiri waku ni ugia na kindu gitagwo tension kana ugagia na kindu gitagwo stress na riria mwiri waku agia na stress umenya mirimu yothe iria inyitaga mundu 75% ni stress related na riria wakorwo wi stress related ginya organs ciaku ni ciaga kuruta wira wega koguo side effect nene muno ni kwamba kumenyerera mwiri waku ndukagie na stress tondu riria wagia na stress ni ukurema gutuma kiria kiga kiu kirabatara tondu we already stressed yes mwiri ni urwarire wagia stress ginya watuma ciiga ciaku ciage gu function ugakora ringi ta murimu wa cukari no wakunyita ni undu wa stress ya mwiri na riria murimu wa cukari wa kunyita uguhatikaga ginya ugekora we type 2 diabetes na no menya type 2 diabetes ne ndungihota ku reverse ne koragwo difficult though no ugerie na diet but ikoragwo very difficult gukinya type 2 yes also ne side effect ingi ya mahindi ni ukora mundu akiiba maguru ni maibaga magwatia na riria maguru maiba na matia ni macugagirira muno ciiga ciaku kana joint cia mwiri waku cigie na murimu wa arthritis na riria ciagia na murimu wa arthritis ni toy murimu wa arthritis no gutwe no utume utwike bedridden na no utume ginya we mwenyewe wimene tondu ni maundu maingi muno utangika wanyitwo ni murimu wa arthritis na ni murimu wiruo muno no nyitaga marungo maitu haria ihindi na ihindi ria koranira ria form joint hau niho ukaga ku attack koguo side effect cia mugongo kwaga kumenyererwo cikoragwo cinyingi muno yes wow niguonete watura ni urenda kuhutia cigi hypertension yes hypertension nayo ni kindu gikoretwo in fact ukuigwa tumia makiuga kana athuri kana mundu wothe wina pressure kaigwa mundu agikwira ni ndina pressure no ni ndime manager no ni ngwenda kwira muthikiriria pressure ni murimu umwe mukari muno ni murimu ungikunina tukwaragia nawe rucini njirwo nduriho ni murimu ungikunina na ndagika ni murimu utangi kumenyerera ni murimu ungikuhe na ni murimu ginya ungituma ciiga ciaku shut down koguo ni njiraga mundu riria wanyitwo ni pressure wa mbere uka make sure ni warora diet ya mwiri waku tondu diet nayo ni ruaga bara nene muno na mwiri waku ungikorwo diet yaku ipua ni ono ngituro nyuaga dawa bado pressure no igukunina koguo ni murimu twiraga mundu ikare akimenyagirira niguo na ndugathukie ciiga ciaku cia mwiri tondu ni murimu ukoragwo munene na tuteithagia through peripheral nervous system he movement twikaga ya guteithiriria kiga kiu kihonie tutekuhuthira dawa na riria twatumira peripheral nervous system ya
hakiri ciaku ni correspondaga through autonomic nervous system na autonomic nervous system ni yoteithagiriria ogo ni mikiha yaku irakunderete thakame yaku igakorwo difficult gucera ugakora thakame yaku ni yambia gucera wega kana ringi ogo ni uritu wa mwiri urari munene tugateithiriria through diet and nutrition tondu pressure no irehwo ni meciria no irehwo ni uritu wa mwiri no irehwo nginya ni lifestyle koguo ni mundu agaikara agikaga kindu gitagwo fasting akeroraga mwiri wake na muno makiria wa mothe agaikara stress free and through our treatment ni to stimulate kindu gitagwo hypothalamus igateithiriria kindu gitagwo endorphin pain killer ni tobire nayo ya kuact ta painkiller ikahonia mwiri utekuhuthira any treatment koguo woigwo wina pressure ukoeri undu munene tutigage kuya tari ka undu kanini kana ka undu ka raithi kana mundu agakwira nyuaga dawa cia pressure riria ndona iguru itari iguru nga relax kindu kiria ndakwira muthikiriria ni ati reke tuoe ikinya tutigage kuya dawa tari uranywa riria wi murwaru angiko wi mwathe ni ndagitari kunywa dawa unless ungikorwo ni hair treatment ingi urahuthira tondu ni turivasaga mirimu yothe through diet and nutrition riria woka ni twagwika diet and nutrition na ni teithagia muno kuriverse mirimu yothe ginya murimu ginya murimu wa arthritis ginya murimu ucio turaririria riu wa pressure ni teithagia muno makiria kuriverse na riria twakwira about diet and nutrition andu ingi ni megukwira ni na dionaga changes halo nduingia ndagwire he diet yaku we mwenyewe gwifundithia na he diet ya mundu thomeire diet and nutrition agokaga kwariria na agakwira uria ubatie gufuata na through diet and nutrition ni tuteithagia muno ginya kindu gitagwo gut wa kiruba ni digestive system yaku kumia kanwa gaku igaikuruka ginya esophagus igathie nda uria nda nayo irutaga irio icio igatwara small intestine ginya cigoka cia large intestine ginya cituike cia kumanja ni tuguteithagiriria uhoro wa gut iyo tugakwira gut ino wagirirwo go fast thiko cigana no wa mwiri ono tabiririo uhoro wa fasting ni tuteithagia muno kwira mundu uhoro wa hormones tondu hormones ciaku cigikorwo in balance ono ngi fast mwaka mugima ugukora weight yaku ndiracenjia kana mundu akwira ni ona nyuaga cai kana ndiaga theri but weight no iragia twendaga muno tugaguthondeka na profile yaku ya hormone tukona uria balance alafu tukambiriria na treatment cia gut issues na riria twakwira uhoro wa treatment about the gut and everything ni tukwiraga uria ubatie go fast tondu andu aingi ni uraigwa gikwira ni ona ndehinga wiki imwe wiki igiri ngiukira ngaigwa ndina acidity kana ngaigwa ulcers ni cidurire kana ngaigwa H pylori ni cokire ni kwenda kwira muthikiriria we uratuthikiriria riria watu gwika diet and nutrition kumenyerera gut yo yaku ni wega ukona mundu ikite diet mundu ucio ne kuhota gukwira tondu riu ni urebanga go fast wagirirwo kwambiriria haha na irio iria wagirirwo gukorwo kiria niguo wingire fasting na riria ura fast hekire tugukwira ugakorwo kiria niguo mwiri waku nduga produce a lot of uric acid iria gukureherera thina rita koguo ni kindu twira mundu tugaikara tugikuonagia uria ungika fasting uria ungimenyerera gut issues yaku tondu most of the time mirimu ino yothe turageria kurigita yothe yumanite na kiria turaria na nikio njiraga muthikiriria kiria uraria nikio we na riria uramenyerera thani yaku ukarora irio ici ndiraria cikundeithia naki umenye ginya mirimu ni urahurana na mirimu na ni urahurana na maundu maingi muno riria uramenyerera gut yaku na umenye ginya mirimu ino tari turahurana nayo ta murimu wa shukari it's all about gut nkwa kumenyerera gut yaku na the moment waka kumenyerera gut yaku by the time ura reach 40-45 no abania na dawa uriingira gwaku gakora wina githeri kia dawa tondu wina dawa ta mithembe 5 na riria uranywa dawa icio ciothe noguo mwiri waku ratwika detox noguo mwiri waku raga gucera thakame wega noguo mwiri waku ratwika addicted to dawa na dawa ici wanywa umenya ti guteithia cirateithia root cause ya murimu waku aca icio ciragu treat symptoms
koguo murimu urio mwiri ugithegea na nikyo ru turera mundu twethe tugwikire about diet and nutrition tuguteithiririe na wewe na thina wa arthritis hypertension shukari watio ni mugongo kiro icio ciothe ungitucerera ni tugutwika wa guguteithia na tutarane gathabari tondu gwitu ni ndimera ni gathabari it's a journey ni gathani tukoragwo nako na ni treatment twikaga itekuhuthira dawa ni treatment ya kururumura mwiri waku wihonie wihonie na warikia kwihonia tukuonia about to maintain weight management na ginya nituguteithagia ukwira exercise irio rikaga mucii tondu riu ri nwagiuka gwitu no twagurigita ni twari vascular kindu no tutana guteithia uria we mwenyewe ukwenderea tondu ni gathabari gaka ukwenderea atia no nginya ugakoragwo na program niguo ndugacoke haria twakuruta rero ndu makiuga this is me right now with githeri kia dawa kogo ugatoka kore smart life ni ukorora hypertension shukari arthritis weight management na respiratory nayo tungiaririria nayo ni treatment iteithagia muno tondu respiratory ni iteithagia mwiri gwitheria na ni iteithagia treatment yo twikaga ya respiratory aromatherapy ni iteithagia muno migraine mundu uraturwo ni mutwe utarahona igateithia mwiri waku gwitheria na muno makiria mothe kinya igateithiriria uria turahuhia tondu most of the time yes ni twa treat gut yaku ni athera ni weka fasting bacteria kana infection iria cirari hau ni ciahona but mehuhirie yaku bado tungikorwo tumetigite thutha we hatikaini ya kugia na asthma we hatikaini ya gukorora we hatikaini ya kuhingana na maundu maingi muno riu hau niho respiratory yukaga na muno eteithagia andu aria makororaga muno thina wa ngothi ringi ni wakora mundu ena thina wa ngothi rashes zima kana ringi ona ukona mundu gwithamba Deke twarie makuri andu matoe gwithamba ugakora mwiri waku nduhuhagia wega the pause yes na ni urabatara ugaikara mwiri waku we fresh na mwiri waku na pulse ci open cingiteithiriria so hau niho respiratory yukaga na ni treatment twira mundu agoka anytime respiratory treatment kana aromatherapy ni treatment twiraga mundu oke anytime ndugoke ati tondu no igwo giturwo ni mutwe ndugoke ati tondu no igwa ni urakorora kana wina gathina ni therapy ya guteithiriria mwiri waku wiyendete kwanza kahinda ga corona kwina rukungu ruingiri wanire riua ni urathigina pulse cikahingana riu tukera mundu oke atucerere tumwike about aromatherapy na ti treatment to nginya urware gwenda andu manyite hau to nginya urware niguo uke gwitu ni treatment ya gwicokeria ngatho ni treatment uraingira tugakuhingira uka inhale uka inhale ni uria haha ikite utego compare na spa ino ni medically it's a medical treatment so ni kindu kirongerera value thini wa mwiri waku yes wow ukurekerere na gutwira atia doc uringenda kwira muthikiriria ati we kiri uraria nikio we tuikarage tukimenyagirira kiria turaria na muno makiria tuikare nginya tukimenyagirira meciria maitu your brain tondu riria twa strain mwiri witu nginya organs citu cia mwiri ni ciremaga go function riria twakuania maundu maingi mirigo stress wakuhaniriria maundu maingi na ni twiragwo ati ona njwiri yaku igituika white duoi nego ukira wokiririo ugikora ni twikire ya white reke tutigire Ngai maundu mothe na tuhoe Ngai muno to kwanza thaici twerekeire gwika campaign and all that tukahoyaga Ngai muno na tukeraga Ngai atugitire na riria arakugitira ona kiri orari ukamenya nikio we wikare ukimenyagirira na muno twiyende na kwiyenda ni kurora nguo yaku ungionaga kuo muthoni urendete na riu gatira kuingira iyo ni aram irakwira mwiri waku ina weight itari njega koguo ni ubatie gwetha mutaaramu guguteithiriria uhoro wa weight unyihanyihie weight onko ni mundurume kana akuongerera mutaaramu akuongerera underweight kana ono ngo ni muthuri ringi kiratu giaku gwikira witaga kana gakuharukia iyo ni red flag ya gukwira mwiri waku nduragutwara wega ona angikorwo we wi muthuri na ringi nda yaku ni cuhite witagwo chairman kana
ona to chairman nĩ wika nĩ ũretwo nginya mũheshimiwa ũgetwo mũheshimiwa nĩ kahinda gaku ga gwĩta ka meeting ũtwethe tare no akira thuri aca nĩguo reketagera rĩmwe na rĩmwe maretwo mũhesh ũretwo mũhesh mũheshimiwa wa cira wa Sarvi ndũgetĩkĩre gwĩtwo mũhesh cira no mwene Sarvi Mheshimiwa tajikiraga koko hau wa cira wa Sarvi ndagĩtarĩ nĩ okire ndũgetĩkĩre gwĩtwo mũhesh right itikira kunyiha ogo ni accumulation ya maguta ginya ngata nokoraga thuri mena tugata haha ngingo-ini kaibite ginya twana uikarite thi karoka kugutha yes karono hiena toy ucio ti undu mwega ni undu twagirirwo tuhurane muno no rito wa mwiri na ndakwira ndugathie kwikira fasting ukwikira fasting wambiririe thina wa acidity thina wa ulcers etha mundu gukwira fasting ikagwo no na riria urehinga ri hari gadget twiraga mundu akahuthira yes ni ureka fasting na riria weka fasting ire irio iria cia accumulate thiini wa mwiri waku indo icio wekirire mwiri ke mistake kana ukimenyaga ri kana rigi uria tu no igwa andu magia stress makwiraga ni nyendaga comfort food rigi ni kibaga athi yako ya kibaga kana athi yako ya keki akaria ati ni comfort food kwenda gukwira umenye gutheria mwiri ucio waku na riria ureka fasting woka gwitu tukwira muthenya wa fasting he gadget tukuneaga ya guthie kuhuthira through your gut iteithie gut yaku itherie riu wewe na thina wa arthritis ndukone dead sentence ni kindu tungihota gukwehereria na ni njiraga mundu murimu wa arthritis wiruo muno tondu ndiuhananagia na kironda kina mahira uria gikoragwo kiririana uiguaga gakiriana na ni ihindi rirariana ni murimu ukoragwo very painful muno makiria na ningi utukirikagiriria ri he maundu nyendaga kwira muthikiriria riria urakorwo na ruo ni njenda mundu agaikara akimenya ni ruo muthemba uriku he mundu ugane agia na ruo agiukira rucine he mundu kwiraga ndaingira mirigitini gukoma noguo ruo rwambagiriria na he mundu kwiraga thaa kenda yakinya ndigicoka gukoma ringi no gukira njukiraga ruo mau mothe ni makoragwo mena magituma message tondu he ruo rwa ihinde he ruo rwa nerve na he ruo rwa masu kuguo ni twiraga mundu onawe riria urerigita koragwo kimenya ruo rwaku rukaga ihinda ririku tondu ni ruo ni kindu kiuru muno thiini wa mwiri yes wow mukoragwo kona muhinguraga ri ndagitari tukoragwo haria Kahawa Skari na mundu gwitwo Gikonyo ni aroria tukoragwo haria Kahawa Skari shopping center we have two shopping center Skari Thika Road why tukatu Quickmart supermarket yes twi hau hau kurigane na Quickmart thutha wa butchery yo ikaine ta Glory Butchery ukohituka Quickmart ukore nyumba iretwo Ruhan Plaza riu twi next to Ruhan Plaza ni main house parking ni nene fio tondu ringi mundu ni ukuria na parking ihana atia parking ni nene fio tondu treatment itu ti dawa turakuhe ni karuge ndoro katwambiririe nawe na no nginya to make sure kila kindu giaku gi safe niguo ingira tukurigita we mundu relax na turutaga wira kumia Monday nginya Sunday tutihingaga no muthenya wa Saturday consultant ndakoragwo kuo no kumia Sunday uthio guo nginya Friday consultant ni akoragwo kuo na tugaga twambiririe na guguthima tumenye mwiri waku uri ohana tukwega fuku niguo wambiririe gathabari gaitu tondu ni gathabari gakenetie andu aingi muno na ni turacokia ngatho yes namba cia thimu ni iriku doc namba citu cia thimu ni 0724 23 0088 shokera wega 0724 yes 23 0724 23 0088 haria mwena wa Shukari mpinie hiyo namba Stacy 0724 me online 0724 23 0088
waranirie na a smart life. Mundu ina thina wa cukari, guturwo ni mugongo, disc ringi kana vunega ikarire mugongo waku, arthritis, kwatio ni maguru, burning sensation, mathina mothe maguru na maundu macio mothe matagwatanagio mothe. Mahure 0724 23 0088 0724 23 okurikia na gugitwendithiria mwaka mweru wega na he munene wa arimu wa njira wakinya kundu kage kugeithia muthoni etagwo Jacinta Ndegwa ajira ngugeithie muno na akoragwo ku munene wa akoragwo guku Nairobi TSC acha akoragwo na kiwa something that like one. Yes, that one. Ajeria ngugeithie muno ni mutumia mwega muno na ni aguthikagiriria na ni akwendete muno. Thank you. No mwana ni ndetagira ciana na he mwana uraripeirwo cukuru buruburu. Neigwa ona ni aguguthikagiriria tana kinya. Nice. Neigwa magitufurumirire uhoro ucio tondu is quite unfortunate. Ngetha kairitu kauga ikoroke ndagitari kana kamutangathi kana pilot. Utire hindi tungitikira ciana citu ikininwo guo. Thank you so much. Na baadhi mwa Dr. Eunice aragio kahoro guo koguo ndecirugo no gwa guthia kurigite mafuata maya denamo hypertension, diabetes, arthritis, kiro, hydrotherapy, ginya ne marutaga nyamu ile citagwo tata skin tags matata maundu macio mothe na hora na beno 0724 230088 0724230088. Thank you so much, Dr. Karibu. God bless you so much. God bless you na utegeithanirie kuria gwa smart life. Thank you. Na ubani ateithikire oka ni undu wa batata neo nire thabuni wa kumunina batata. Ogoko smart life. Ajira ati okiraga cikororiri. Sigwete. Shige swim. Hey, wow. Oh, that's nice. Thank you so much. That's nice. Asante. That's nice. Thank you. That's nice. Na dakika 55 madha ukimenyithio ni Revision na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wigira ithabu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings trip ya kwirorera 2026 Safari Rally mweri-ini wa March family holiday ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku. Revision na KCB for people for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Haya, nimesalimika daktari, kwa heri. Nimesalimika, salamu yako yote. Asante, nimesalimika pia mimi. Kwa heri daktari, nimesalimika sana. Karanja ametusalimia, tumesalimika. Daktari mana mathaa maingi amenya umana ngeithi nyingi muno. Ni mwega. Ni daktari mwega muno. Thank you so much. Tuthiete wega. Riu ndiraigua ni haria kahoma riu koyaga mundu riu kanjigite ha iguru. Afuruka kambia gukira karuhuho kanini. Riu mwira daktari gugiuka mwena u ndagituhenya mwira yake. Podcast. Ni. Ukegaka. Nigetha ndagutiga ukegaka. We gucia gaku haria. Nie gucia karakara ihu. Okanako. No igure ndirathimura. Nigetha ndimutige na muchungaji. Mureke ganywe ndawa cia thaa mugwanja. Ima. No hone. Ndimuhonu. Tete ni kuhona. I'm healed. Ni ile kadogo tu. Si kadogo. Acha kunitafutiria ugonjwa. Nimepona. Uko na kagani? Sina ugonjwa. Unajua hata homa si ugonjwa. Homa inakuanga ni mwili yako imepigana na homa sasa ni kutoka inatoka. Unajua mjuangi homa si ugonjwa. Themba. Homa haikuanga ndege muno ni kanyaga ka. Kanyaga kuegaka. Ndege muno kuegaka. Korokie nigetha onone kamera. Ndege muno kuegaka ka wakiruba mwena Stacy. Ni ndagitari muthenya wa muthe ndakuwa ndia atiriri. Ndenda kwaria tuge ati homa ndikoragwo wi murimu ni murimu wa ngai ni eri ciumbe agikorwo koragwo uguo na wina miaka iyo ri wita Adrian ikorwo wi Adrian ndionekaga ndethagwo aikorwo hia no guo wakinyiri 40 no hia no guo ri ni reke ngure ndathagwo ni yana wikarani na muikari anjethaga ndu ndionekaga wiki ndetagwo nyaga ngari ndathiaga koro
Waigua gwitũ nĩ Sidai. Faga. Waigua gandĩrona kangĩkuo nĩ nguru Rĩkĩcũrai. Faga. Na no ndĩinũka ũtukũ na ngĩre iria. Ũgĩkuo nĩ nguru. Cũrai na nĩ kilomita 320 na no ndĩcoka ũtukũ. No ndwagũithĩtio na ngoi. Hĩndĩ gũithirio. Njoke gĩkamaga mbarathi kwa Honji. Gĩcinyita mĩti ngoe. Njoke ngĩre iria kwa wa Maria. Mũndũ ũmwe. Ngacoka gakoma ũguo. Rĩu ndakomagĩte thambĩte nginya ndoro yenyũkage ũrĩrĩ. Ũkaigua. Ana rĩu ndigwĩciria nĩ ũcenjetie mũno hau. Ona tũtira doubt. Ona etigera kameme ga TV ũracenjirie. Nĩ ndĩraruta mũthenya ũmwe reke mũthenya ũmwe ndathambĩirio hau nja haitũ. Nĩ Anko wĩtagwo Njũgũna. Ndathambĩirio hau nja. Tũtirakuona. Mũtiranyona? Nĩ ndatherire rĩu. Ndathambĩirio hau nja na kĩraĩ. Nĩ kũgĩa gĩkũri. No thina ndwakorwo ati ni kwaga time no hega stage waru ni kwaga time no no njaga time taru ndio njatha wakora ndira time ni guthie napenda nini hobby nyarika traveling even by foot na koro Seka udogo kuria twarekia show akiria-ini ni kunjuriria akiria you just go hey, someone who fed somewhere akaga mũrĩu mutiri wow ino ndirakuona kamera-inĩ andu kamake nĩ ndatherire acha nĩ pod nyamu ĩno tũrenda gwĩka tareke ngwĩre mayanti wĩho twĩ podcast nĩ ũkwĩra kĩci mayanti wĩho na hone na ihenya rĩ ndaya hona ũrĩa wa nduthi ũrĩa wa kaita maka athĩnjĩtwo magũrũ merĩ aiye pole we Ngai amũiguĩre tha no rĩu nĩ ambio ka therapy nĩ arakinyũkia hani ticio gũtũheaga nĩ ũhoro wake nĩ ũrĩa ndanagenaga rĩ anjĩrĩte nĩ ngatuĩka mũtangathi aiya tene mũno we ũkwenda haha ndanegena auga nĩ negenaga mũno ndokĩra ngambia kũina ndakiraga nĩ toro ona hĩndĩ ndendete gũcina nyũmba ya mami nĩ ũgoka njorua yakwa njethete ngima ngaga ngĩbindwo mandugĩre ngĩ ndakomete nayo ngĩmĩrekia ndihĩndĩ ndambia kwenda irio tiwe wĩ igũrũ rĩu nĩ stage reke stage nĩ akinyĩrĩirwo tuma ha mwathani andũ maraiga atĩ kumbe ũyũ ndio cũkũra wa Subukia no nĩ kũrĩ cũkũra ya Nairobi twĩ cũkũra ya Subukia nĩ Stephen mamake Samuel podcast nĩgetha twarũgĩa ithaa tũtigĩrĩre nake mũtungatĩri nĩ atũhe kiugo wega tũtambe kũrũgĩa ithaa tucoke tengo tutige kapo ni ngugatũra ngĩ tondũ nĩ ndĩraigua heho rĩu nona twarĩkia mohoro ndagĩka 2 tu nĩ ũngĩatũra ngĩ tondũ nĩ ndĩraigua heho kende mũrie twarĩkia mohoro ũkũria gathemba nĩ ndamwaga mũtikũnjigua nĩ nĩhetwo marũa ma thibitarĩ gathemba honekani mtamwona tukitoka juu nashindwa na kumset I kende kimuria kile kihudhu. What are you most grateful for in life? Life. Sabai. Ogana tuge ke tiga mu. It's life. Another one, last one. Oria ke. The other one, negamoria next weekend. Torio ke andikete ke goreria. If you are not a journalist, what would you be doing? Married. Isi yo andikete na cia tene. What experience in the industry? Worst experience in the industry? Worst experience in the industry? Industry reko? Eke tucokie next time. Twagicokia. Tugacokia ti industry. Alafu no wega ukandika nĩ industry reko? Weke industry nĩ reko? No tona kwa industry nĩ nyingi. Tobe tũrũgĩa ithaa nĩ ũrasabotage nyamũ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mwalimu anapenda kufanya kazi, lakini tunahitaji kupewa conducive environment. Nakutaka leader, nimekuja simu, lakini ile umenye wadaka ni one time. Gavana, kumbuka ukisema nyitirira yandu etu. Kwina ndo turagaritie muno. Tondu bururi uyu kuringana na uria wikarite. Nitwagite mbeca tuithu acia. Na mimi naomba watu wa serikali, tulianza kulia, tulianza kila ofisi yote inayosekanavyo, hatujapata usaidizi. Mwana ni arenda kuria na mbeca cia cukuru ni ciagire. Tugwika atia? Ni barua ni ciagite. Oma, uigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ gĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ orĩtie rũhonge rwa ũcirithania kũmũteithĩrĩria gũtaũkwo gĩtũmi kĩa matua mamwe marĩa augĩte magathĩkaga mĩhĩnga ũruti-inĩ wa wĩra wa thirikari. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi thutha wa gwĩkĩra wũira kwĩhĩtithio kwa acirithania 15 erũ a igoti rĩa gũcokia macira riko. President augĩte rĩrĩa thirikari yathurwo nĩ manifesto yao ĩkoragwo ĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ na ũguo ndarataũkagwo gĩtũmi kĩa acirithania amwe kurogamia tabarĩra ciumanĩte na manifesto ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra gĩthurano. I will want to understand when the people of Kenya vote for a manifesto and a manifesto is endorsed as a policy document by millions of Kenyans. Where does that manifesto stand when the implementation of that manifesto is challenged, sometimes on account of public participation, to the detriment of millions who voted for it? I think as we grow our jurisprudence, I think it's a good thing to try and help us, all of us, understand. President ateterithia wĩrutĩri wa thirikari yake gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ na kana gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũrĩ na acirithania a kũigana na nĩgetha macira magatuithanagio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. As of December 2025, the Court of Appeal was managing a pending caseload of 14,300 matters, with an overall case clearance rate of 68%. These figures indicate that while progress has been made, existing judicial capacity has not yet fully matched the growing inflow of cases, particularly in high-volume stations. That is why this administration has consistently committed resources to strengthen the judiciary's human capital, ensuring it has the capacity, skills, and institutional depth required to effectively deliver on its constitutional mandate. Uria wari muikarari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Isaac Ahmed na wakiri wa President Katwa Kigen nĩ amwe arĩa mehĩtithirio gũtuĩka acirithania igoti-inĩ rĩu rĩa gũcokia macira riko. I, Ahmed Isaac Hassan, a judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established. I, Joseph Kipchumba Kigen Katwa, a judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya. I, Rachel Chepkoech Ngetich, a judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God. Hedwig Mbosa Omuti, without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. Aikari a itũra rĩa Mũthĩgi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ matetete kũrũmĩrĩra wagi wa thitima makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa ũkũria thĩinĩ wa itũra rĩao. Matarĩirie atĩ ona thengia wa ikĩngĩ na waya cia gũtambia thitima gũkorwo cigathĩkĩtwo itũra-inĩ rĩu ta mĩaka 10 na ũguo mĩhĩtũku matirĩ makinyĩrwo nĩ thitima, na gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire atongoria mwena ũcio kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo makorwo magĩkinyĩrwo nĩ thitima. Bamaritwa ni Sofia Njoki wetura ria Muthigini Ngerwe, na kuma thitima waya ciekirwa ni ciekirirwe over 10 years, na kuma miaka 10
tutire twaciona thitima matura ya mangire mekiriritwe na twatigirwe gacunje ka miciite 10 ugacegerera karia turigagwa tukaumirira iriku na tukarutia naku guko gwitu guti thitima na mutongoria witu ndari akinya guku twamuonire o akiboya kura riu turagia ati gatutama Kenya tingiboya twikirwe thitima tondu twatigirwe gacigo kanini abataka mbiti gacigo kara gatigagwa ni mbiti gekaragia bagate thitima na tuitika ati tu rejected ugu muno nundu no tuthuranaga maundu mona ni twikaga mathirikari tondu tute thitima maguta mata ni mwacune moru mundu amurikana gicinga riu tu bana batikane muno tuyo mwathani na utethi tuone kana ko mundu angiuka kuma na iguru ta mwathani atutethi mwena wa thitima. Na tukiuma mwena wa gicigo ni ati gicigo bunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni kimwe kia iria cikurikanite na urimi na gwoka ni tauni ya Githunguri kuri na wonjoria na ucenjania munene wa mbeca ukoragwo gitwarithio na mbere kuma kuri sako mafengi rodo mwena kambuni itiganite cia macani kahua iria gatagati-ini kaige undu uria utumaga gukorwo kuri na andu aige na aria makoragwo makihuthira barabara cia kuingira thĩinĩ wa tauni ĩno na gũtuĩka barabara ĩrĩa makoragwo makĩhũthĩra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na marima maingĩ na gũthũkia kana na gũkorwo ĩkĩritũhia mĩthiĩre ya andũ acio ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Icũgũ. Kuringana na amwe aria twaraniria nao marauga tavaresha wakiwa varavara mwena uyu ikoretwe kigucia gwakwo undu rothararitie wonjoria mwena uyu ona thegia wotonga muingi uria mari naguo thiri thiururuka guku Githunguri ni mbeca nyingi muno gukira tauni iria cirigiceirie no riri tukoragwo na kindu gitagwo infrastructure ungirora barabara citu kuma hindi ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta anjiririe kana commission barabara ya kuma Ruiru guthie Nyambare yokire gikwama handu hetagwo Magomano gicoka ikirengerwo haria Magomano mangi ma Githiga gatina kanini uerekeire Kamba ugakora ati barabara icio ni marima matheri no tonga muingi muno tondu guku ogo ni horo wa iria nithio na mbemwe ogoro ni mafengi mothe me guku na riu ungienda kumenya face ya Githunguri ni fareno very few kilometers but yet nobody bothers. Aria mari na ngari matigitwo magitara hathara nene kumana na guthuka gwa gikiro kinene kia barabara ino riu makiuga matingiota gukuhiriria uthii wa na mbere uria uri cigo-ini bunge cia Kikuyu na Kabete. Ri muruti wa wira wa taxi ri ngari guku ni koretwo igithuka muno tondu ungitonya guku guothe gutikoragwo kundu gwi barabara especially ino kuma haha guthie nginya Nyambare yatiganirio marima na tiri uititwo barabara-ini in fact ni gukoragwo na mitino mingi muno ni undu wa maundu maria mekikite tondu yenjirwo igitigwo manuthu ungithie kundu gwitagwo Gikuyu na Kabete gutire handu he tiri barabara ithiraga wakinya Githunguri ungirora thirikari ni rahotire kuhitukia barabara ya kuma Muthaiga guthie Ndumberi dual carriage yakinya hau Ndumberi werekeire Githunguri irarengwo. Oho ningi ni mahithuritie ati thina wa wagi wa mitaro ya mai magiko ona gukoretwo ri muigwa makiria hindi ya mbura. In fact gona gukorwo Githunguri municipal planning ndiri yekika riu hindi iria kwaura tiwa line yothe yukage kagera barabara-ini na mitaro-ini ya barabara-ini. Eni maikite ihoya kuri thirikari gukinyaniria ciraniro ciayo kurikiriria waki wa barabara mwena uyu iria ciarugamire miaka 3 mihituku makiria iria ya Ruiru Githunguri guthie nginya gicigo bunge kia Rari. No twihoe muno president witu Mugathe William Ruto atuteithiririe barabara ici cia Githunguri te ona ithuĩ reke twikenere gukorwo twi thirikari-ini ino. Handu-ini Hakameme Kayuka muingi kuma tauni-ini ya Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti yo kuma mwena wa Githunguri ni yatutirihira mohoro maitu ma thaa 7 mohoro mangi ni megukinyira wona cihanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Jiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi Jumatatu nginya Gatano Neithani ya gucanjamũka Muthoni wa Kiruba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago mutheri ne idharia Shaina T-Master ukireherwo ni Shachamuka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Shachamuka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi.
Landlord, ndukagieke ugitengerania na tenants aku ni tondu wa rent. Great Mwanzo Properties aya ni professionals na ni mohegeire wira-ini wao na mari na experience ya makiria ma miaka 16 thiini wa property management. Great Mwanzo Properties maguteithagiriria gwetha tenants, kuoya rent ona gwika maintenance ya nyumba ciaku. Nawe landlord, mbeca ciaku cigagukinyira o mweri kuringana na uria mukuiguithaniria. Great Mwanzo Properties ni ehokeku na ni registered ni Estate Agents Registration Board. Masherere Westlands Mirage Towers kana uhore thimu 0790 777 000. Great Mwanzo Properties, trusted, professional, reliable. Kameme Classifieds. Avocado Society of Kenya ne marakunyita ugeni kigomano-ini gia Kiambu and Murang'a Avocado Farmers Day kiria gigatabanĩrio Karo Thika Delview barabara-ini ya guthie Thika Greens tariki 30 Januari mwaka uyu. Ni ugoka uthome maingi megie thoko cia avocado cia nja wa bururi, uria ungiona mbegu na bataraitha cia gikiro kia iguru, macini cia urimi cia kiriu, uria ungigitira maciaro maku kumana na tutambi, na oho umenyane na njorua cia urimi. Ni maumaganĩtio ni kambuni cia kugura avocado, SACCOS na bengi, exporters na kambuni ingĩ nyingĩ. Ni undu wa bookings na ciuria hura thimu namba 0725 920 920 kana 0722 406 941. Kuingira ni free. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kungethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na Koge Koige. Na uhure thimo 0721 328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Dash Kenya. Kayo kamoige neka memefem, nekolaito neka memefem, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Ni uramukirire results yaku cia KCSE angikorwo ni utanyaga guthomera nursing, medical courses kana kothi ingĩ o yothe, no subject grade yaku ndiragwĩtĩkĩria. Bridge College haha ni ũndũ waku. Ni marakuhe mweke wa guthomera subject ĩrĩa ũrenda ku improve grades ta mathematics, biology, chemistry na physics. Exam board ni NEC KCSE. Wĩyandĩkithie mũthĩ rĩrĩ January 2026 intake irathiĩ na mbere. Wĩke kĩgerio kĩa NEC KCSE mwaka ũyũ. Ĩkamĩtũkĩ curriculum ya KCSE ĩtaneherio 2027. Marĩhi maitũ ni mabacĩrĩre na arutani ni njorua. Tucerere Nairobi Princely House, Moi Avenue, kana uhure thimu nio 0722 825 825. Website ito ni bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturete ne kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara yangi. Mena shabashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauge ni urite ngima. Shabashi guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Sisi ni aje? Oya anko. Yukinyire Ruiru. Tokinyire tene weku. Msone mukinyu. Ameshafika. We mwili atirire iko kinyete. Nazi konywa shaya tu siniseti. Ashafika hata anakutafuta. Auka. Moikali wa Ruiru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twigwakuja ni ugokoshimanie na team Shanjamuka. Oho ni ugakudio rwĩmbo ni Samido, Miriam wa Muthogu na Triza Ngige, na oho shimanie na ataramu kuma Peters Technical College, makuhe mataro na career guidance. Ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Ruiru Town, jawa Peters Ruiru Campus.
kameme kayo kamwe Kameme. tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti Kameme. 92.3 FM Kameme. Kayo kamoinge. Simply the best. No kameme. Kameme. Kayo kamoinge. ni urenda gutwika a certified caregiver oka Jordan College of Technology Thika uthomere kothi ya certified nurse assistant kana caregiver. Ino ni kothi iri na witikireku munene na wa graduate ni uraruta mawira Kenya na nja wa Kenya. Goko ni uguthomithio maundu ta home based nursing na mangĩ maingĩ. Ni tunyitanire na thibitari iria itongoretie Kenya nigetha arutwo aitu magĩe experience na labu twina cia kĩrĩu. January intake ni rathie na mbere. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0723 111 999 kana uke campus itu jero ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute. No wende gũthomera kothi cia ũrigitani. Ũka Lake Naivasha Institute. Thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta Certified Nursing Assistant kana Caregiver na Dental Technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ madagĩtarĩ na lecturers qualified na attachment nĩ guaranteed tondũ nĩ makoragwo na agreement na thibitari iria nene mũno Nairobi na Kiambu County. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra mega intake Jumamothi mweri 31 January. Ũka Videgwa Campus, Legacy Plaza kana Nairobi CBD Campus, Stanbank House, Moi Avenue. Namba ya thimũ nĩ 0702 665 562. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Itago gai mone
na nima etagwo Ngai na gutikagia na gutire kuonwo na gutikagia ungitake ni rwimbo ruthaka muno rwa Esther Muthoni rwitagwo Ngai Ngai niwe twitaga na ni rwo rugutuhingurira ithaa riri ria gucanjamuka na ithaa riri ni tukuri irio cia kiroho. Reverend Beth Ejira okite atuhe kiugo kia muthenya wa umuthi na oho yes au japonea a podcast bado ninafanya dena podcast bring it on baby dena kiuria bring it on sie handete wega thaa mugwanja na ndagika 20 na ithano nie njitagwo Stacy. Yes na nigetho chef Gathemba the tea master. Very nice. Yes haya tuna biru aya twina ngondare guthiethiete podcast ni direnda itheru. Yes twina bill emwe tu ya gukuririkania Friday no turasemania kuria Ruiru. Yes haria ruhogini rwa Petans niho tugakorwo muthenya munene muno gugakorwo na exhibition ya career exhibition. Yes haria Petans marakwira ni ukeyumiria muthenya ucio ukewiyonere na maitho ndukaneragwo we murutwo rekire form 4 ni ukeyumiria muthenya wa Friday haria Ruiru haria ruhogini rwa Petans ukenigetha umenye maingi na oho ucemanie na team Shanjamuka tondu tugakorwo tugicanjamukira hau live on location. Yes. Na tucoke twinirwo ni Samido ni Samaido. Yes kwina Mama Edu twina nderereka tugakorwo na muthenya wa Friday na oho twina Miriam wa Muthungu ni Friday no. Yes. tusemanie Ruiru town tugicanjamuka live on location. Oh yeah. na Petans Technical College na Petans Driving School. Thank you very much. Are you ready? Yes, I am ready for the podcast. For the podcast? Bring it on. Reva Kenya ni onake no egutuhe no riu ri kiuria kiria ndirenda kuria ri ndie kana giko apply kanitha-ini otondu gikirenda nisi wandikite haha riu ndirenda kuria giki kia riri unjire experience yaku tuge njoru muno iri ori wacemania nayo industry-ini no okay industry-ini iri ori umuthe ni WCW. Oh yes ugo tukwambia nawe girlfriend. Yes nitukuheaga mweke ucio na tugagutambura na tugakwenda. Thank you muno. Gweciria my one of I have many experiences. No gweciria one of the worst experience. Nĩ rĩmwe twathire go perform Thika. Twathiĩte go performera ciana cia cukuru Thika. Hĩndĩ ĩyo twakoragwo na Sleepy David. Akurufu kau twakoragwo hau. Rĩu twena hau backstage. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndathakaga ndĩ ũrĩa mũcondoro. Twakaga stand up comedy. Harĩirie mistari. Mistari ũrĩa rĩu ngũingĩra hũre show. Ũmathekie. Kana yarĩ mbere yakwa rĩ ndirikanaga rĩu no nĩ njũĩ mũthĩ nĩ athire wega mbere yakwa rĩ kasema jokes zako kai wamenya kwani sasa ikupe hiyo story unarudia gũgĩthiĩ atĩa rĩu twari hacaga nake hau thutha rĩ ndĩmonagia ziko anje rĩ aingĩra mbere yakwa rĩ athire akiuga jokes ciakwa ucoke orare na kũ mũnene na akiuma na agĩkenererwo mũno rĩu niĩ rĩ ndageririe ndingĩcokera ũrĩa auga twarĩ gũkorwo nĩ wacokera ciake ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ingiuga na nĩ ngwĩbangĩte already ciuma hakiri-inĩ yakwa gũtirĩ kaũndũ kangĩ uma nako na ũrĩa warĩ MC rĩ nĩ ambia kũni-introduce. And now introducing, give it up for Ole Musondoro. Okimera. What's good Nairobi? Nake Ngai nĩ waciama nĩ ũndũ wa cukũ wa Maathai rĩ andũ makĩingĩra andũ marugĩte the expectation is so high ndahoyaga Ngai rũmbũ rũrũ rũtigathire nyamende madancere kidogo DJ ndakarenge no DJ o ta ũrĩa kĩrĩtwo no gwekire na gĩkĩrenga rĩu ndambia hakiri ciĩ blank ndambia gwĩciria joke na ndeciririe rĩ yarĩ ya tene mũno ndaiguĩte handũ kana ndathomete handũ intaneti-inĩ nĩyo yokire hakiri komiuga ngĩigua toka hapo ĩyo nĩ joke ya internet bwana hiyo ni kabaya
Keigua umwambia kuga aende. Oiche. Mandaumire backstage. Na at least ndokwire ngoro. Ni woyo riu. Backstage ma jonokete ma njiguite uri maithori me haha. Riu oyo waugire jokes ya mukorire backstage. Augire nake ino. Alipeana jokes zako na kaenda home. Akiuga we wake ni akafunga. Kimenya undu umwe. Ndukanerare jokes yaku. Maundu maku ndugathiaga ukiraga andu othe. The other worst thing kana ndukoragia nyingi. Ugatuka keri. Ugira riu mukorosti. Riu hau ni haria ngiuga yake. The other worst thing ri. Ndathiete wira na guku Eldoret. Wa MC. Twarikia ku MC. Twethire uria waturihaga tukimo. Anejeraga gutunywa juice. Ado MC etana thuti. Ori kamuthira ndekirite kiria. Muthenya. Ndiarehirwo by the way. Mundu ucio ngeretie haha Juja. Juja City Mall. Horo yo hau. Juice. Wajiraga ndewera. Muthenya ucio kwa sana niguo ndetete. Ndaumire gwa Samira Mobiles. Ngitiga ndeka to video to live uguo ngithie live. Kagwira that is the worst. Kuma nginya muthuri ucio ndanyendeka. Undi uragia atiriri. Meroragira video yo hikima kauga atia. MC ni atukanirie muno. Makaria na hi-fi. Ate MC mane mwega babe. Tamakane twagire gukiriha. Rukeina go wothe giciria ni kirari u. Tara kirehi. Kana we wathiete kumateithia ubeste. Oiki nduteithanagio. No muteithie. No makorwo riri ni mateithitio ni Kitaras. Nginya hairio guo. Ikorwo nginya mathi betro-ini merirwo ni uhiki matikurihio maguta. Ikorwo matire mari haciothe. Aca gwicianenie tondu ona ngitwo ri MC ni agite guka uria warioke. Ni ndetirwo ke emergency. Ukirutira munene. Through a friend. I think that is the worst. Anona riu o hau ri twari ukwirutira. Nau ni thina wokeire. Kimakenia. Rudia ndiko sadethirwo rucine ngikanja maundu makwa. Mafata muno muthenya ucio. Yuge tondetwo ni muratama. Sisi wajita na Stacy ni arata. Kiwacha tu niende nikasimamia hiyo harusi. Muda thuti ya Brown. Ma thuti ondameigite specifically. Ngamekira handu mangimiruta ngikira muthenya ucio. Kiso githi mangi kosa ndakinyire tene. Ona ndi ndakinya event ya mundu tene. Ndakinyire. By the way wakinyire nginya ikarete parking ile yao. Gicoka ru ngimboe kangethi ngikira kuu thiini ngimeterera magiyukire event yakui 5. Oiche. Kimakijira mano atotwara wega. Ate watukenia ma. No gukuriha. Guma hau da. Tutirona. Giroja terere thiko 15. Thiko 50. Giro 20. Thiko 15 makoro maigura. Giro mwaka undu guthira utarihitu. Mwaka githira. Ni ithu cia January ni yathira. Giro tuli kurihaga na installment one. Matikire na installment one emwe basi. Ngikiuga atiriri na ithuru. Kiheo kiria ingiare ndi maheri no sawa. Maheni. Nisi ndugaga rimwe ndaikarago ndarikana. Ona hata naona. Ndarikana he andu ndarithi muthenya ucio ngitiria. Uthio hiki. Haithiru. Kamake. Yote 9-10. Macio no maundu maria makoraga athekanie guku uguo nja. Ukunjurite ru maundu maria was. Ngwicira maingi moka thiini wa industry ri manokira kiria wira-ini na mirihire. Tondu natigwo Mombasa bado twagite fair. Maraingira guthekera ire. Ya gucoka Nairobi. Na twari aingi tugikomberwo mundu matano ni mwene kirabu gitagwo Moffat Apartments. Ithu tugitukire ha bathi. Twina best yakwa etagwo Softonia. Tucoka tugiciria turure hanini Mombasa. Ugetigwo ni bathi. Tugicoka tugikora bathi ni thire. Na mutire matano. Tukirwa atiriri mkitaka kuifikia mtachukua taxi pale, mtaifikia pale Mariakani. Taxi ni yale hagia biashara na kinya Mariakani 2,500. Kama sio hivyo mtangoja hiyo basi iende irudi. Sasa kesho yake ama tuwarudishie 400. Tukate 100. Ukari wote 400 gutwarako. Twanagania biũ tukĩheo 100 maitũ mana tukibuku mũgithi hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ SGR tũgĩũka na third class third class rĩ twokire tũrũgamĩte
iko ihurite andu ona kwina andu makoma hindi yo ndiuka no guturaga andu mararuga thamaki kuu thiini na njugu karanga niguo araruga njugu karanga gacoka kambia kururia ena mundu wake wa kururia njugu karanga andu akikorire mugithi ucio we third class yakoragwo na everybody serious yes he mundu wena njiko hau arakoroga njugu afu akanengera twana tukatwara tugathi kwendia first class awarogamete hau twambire nginya gwituma twatuma kwendia njugu nigetha wone fare wakinya Nairobi ri ndino kada dora atia tukakimake tono ithu aya at least no waumirire na wena testimony kahora mundu mamatiagaga wena testimony ugo komereria anda nauma juja maguru he mukakoragwo hau haku Senate Hotel na nauma Senate maguru turikitie go perform tukakoriho ngoka maguru ginya dadora na wena tundu tuingi tusad tukakimake nikio ona ndi muthii guthie kuria thie kumera kuria umirite town what's the experience yaku thini wa industry no ndenda atiriri industry neno kana twambe tuigwe wast experience ya rev ndimwire yakwa tucoke turihe bill sisi riu tuthie tuingirite kiugo-ini no ni mundu akaga. Good afternoon, Reverend. Afternoon, sir. Yes, how are you? I'm doing well. Yeah, it's Stacey who is saying hi to you. Yes. Chef, kukiwa na atia? Gotire na uru ni kwega muno Rev. Yes. Nashukuru sana kukuona. You're looking awesome and very, very beautiful. I really thank God. Yeah. Purple looks good on you. I'm telling you. Purple is giving. You know, ni grace ya Ngai. Amen. Na mwathani ahubite mwaka wako na thubia wega. Amen. That is why I'm so like you know. Otire kogo agwa. Otire. Never. Aha. No nakija waitone but we say never say die. Oh yeah. Karibu sana. Asante. Ndio ntwehariirie muno utuhe kiugo kio muthi. And how are you doing? Kuma kweregana. Wa mbere ndi murathime. Amen. Wa keri ndi mutuge. Wa keri Ngai ni athakaritie na akahumbariri. Amen. Ngumono goci ni cia Jehova. Amen. Kamutea muno ni kunginyaniria wiki ingi. Amen. Ndacoka ndoka farafara ndi sawa ndi murathime ndi muhoreri ugo na ka music witagwo Ngai ndaigua mwahura karibu kega muno ndoka ngimuthikagiriria and I thank God ni athikiriria kona twiroreri othe. Yes. Tukauga karibu sana. Yes. Ntukumisete kuma Wednesday. Amen. Karibu sana. Amen. Toke na uko na niko kuona. Ohana very nice kama dawa. Na riu tutana thi uhoro-ini wa kuhorera ri ndina kiuria. Juria Stacey. Riu ndio no ya Rev tutingemeta industry. No industry. Yes. Ya hujia. Yes. Haya riu ojere atiriri worst experience iri ori wagia uri industry ni. Riu ri I will say betrayal. Yeah. Because ni tureraga ciana cia kiroho no ukamuhoera ukamukinyukithia ikinya agacoka ukaigua ni agutiga na ni aria uru wa kigongona undu ucio ni utuhatagi muno ta ministers ya kanitha na tukaigua tutira deserve hau no karira muno no ndungionia andu undu ucio ni wana ndindika. Number 2 kwina undu ukoragwo tari watungatira ingi no ukorwo ndwakite kigongona handu permanent. Like me no njuge ni ndonire kiundu kirito muno in a year of 2018 or 19 hapo. All of a sudden ukite okerwo umomore kanitha. No igwa ona nduri na notice gutiri kindu kirito ta kiu na gikuringaga muno na nikio iguaga mundu ahuana ona na hinya muno ni anjia kuigwa meciria make ta matarawa kiwega. Koguo na ithuiri ni tugia na nguraro muno na cigatutura muno no kaigua nduradiserve ugo uradisavite kurihwo wega. Yes.
Yeah. Siaku ni serious. Yes, ni mo serious. Bala no hale twangiera guthie muno ni maingi muno tondu nginya experience ingi ukoraga ati stage no nginya uikare wina smiling face. Yes. We kigongona-ini na ringi urahire ukirira matori wale raigua shirika tukurora naku gwisia chef ringi na korwo hanini ugu handu arabatara gukorwo ni ta industry ino itu. Yes ino ya media see no nginya wikare we mukenu iwana korwo kuriragira hau kona wigiragiria maithori haria washroom ukaingira riu ucio ni uguo na undu uria nani ngiuga bad experience ati wanekora ndanekora no gacoka gigatiri riu ri ndiragua ngoro gwireu faster Beth kwa pada kwa madhabau prophesy woman of God. Okay Geri mariva uniona wekire hinya niguo riwoke otuhe hinya. Yes. Oh Lord no cio niwe ucio niguo ingiuga atiriri uria ngoretwo ngiona na wana ndindika muno kaigua he kaidolete njira but God has been faithful. Kanitha witu hari ugokora hana very beautiful, more faithful, you know. Gaire acoka agagutugiria tondu igaga atiriri ngerageria mundu mwaki-ini ngamuruta ahana thahabu macio ni mandiko koguo ni I won't fear njira iria tugeragerio cia ruo tondu citumaga tumie ngoro na tuhote kurona na mbere mundu uria mwite serious thiini wa media kana thiini wa ministry ya utungata ndaroraga kiria aragerera tha icio aroraga niki ngumirira ku so niona corona iki kana ki ndingikimaka tondu mwathani anjikite wega. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa no athi uhoro serious niwaambia yangu. Yes tu yaku riu niere amukoroste ndari haheke ndimwire gaka your worst experience. Yes. Okay, di kane worst kana ni kaundu kana ni challenge fio. Yes. Twe on ground re si tumeka pale na mukoroste tuikarete oguo tuka practice oria nguthie kuga ndambata kirori-ini lakini kirori-ini ngitharuka ngitharuka ni uga tense kabisa yaririkanaga ona ki niho wambirie kuga nginya oku Daisio like 10 minutes tutathiete kirori-ini tumana mukoroste tuke practice ori oguthi kuga wakinya hari ugo ndakinya kirori-ini ndarora ndugu kila kitu na modo maria jereta ndigeke ni moekire ukiinamia ngingo maria mothe ugete ndigeke ukiuga mmefika huko akini nyinyi hapana ni wewe kaondo kaule kali challenge ile afune tukeino kare ukoroste darara kojera tere nini wewe adia da tore stories ya obi. Those are the challenges. Iria gareira media-ini miaka yothe ngoretwo miaka yokoretwo 40 miaka yathie kuhingo 5 amendete ukinya miaka 5. Wow, no tuthiete. Yes. Kuma riria ndanjirie ku practice o riria ndanjirie o kuria ndanjirie kuhinga miaka 5. Wow, yo ya gutharuka ri ni gwiciria most of the people manambia no makore manatharuka ni ndanandika jokes ngacicuria haha na cuka wa mathai ndaingira stage ndaruga oguo ri cigioka guku thutha ndarikia kuruga ta mathai ndaciathire ngiciaga na ngiciaga kuma hindi yo ndiandikaga cikara mutwe sasa wachekesha na nini ndambirie nginya ku explain joke tau ndaririkanaga ere ngubangite ya muico tu no ndaririkanaga nginya njore ndo munaelewa mbona mjacheka hapo guys kale toraigua ndiramenya ni ate tutaraiguana na tondu kau muma mutheke rea bills tegwa kiugo aya Mwangi, Crispo Petans Technical College, gĩarĩria we mũrutwo wa mũkĩrĩte results kuma Kiambu County,
hongera gwire atiriri, your results don't define your limit, your skills do. Start building your future today. Kothi cito itirabatara grade oneriko tondu ni practical courses ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, journalism, fashion design o hamwe na certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Kuthi igiri shomemerekia. Aya makuheaga ciothe kurio gutire itetheko. Thirikari no handu ha ogwe ratuka getangituingata. Handu ha gwika andu uguo. Aya mundu augite kaita ngithondeka mbia tuingate thondeka mbia tuya mundu mbia ciake akira thikiri undu uge ni tokiorwo tuthie andu agwe kutwikogwo maratwika homoka Mansaimo Nakata o Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwirorera 2026 Safari Rally mweri-ini wa March. Family holiday. Ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Hallelujah. Dokana dilanerie. Caution Records. Enderea naciariro. Nangere kia kwemenya. Aciaria kwa manyonirie. Yotuike ngai wakwa. Gigwitikita ida kuona. Gigutugatira na ngoro emwe. Umuthi ndokona ihoya rimwe. Nacia kwirotura iguru riakwa. Umuthi ndoka nguthaithe Ngai. Ndukanareke ngaconoka. Ndukana ndiganirie. Tho ciakwa itikone mĩtheko. Ndukana iria ngoroninie. Tondu ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra. Kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa. Andagĩre ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ. Atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki. Ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru. Tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa. Tũjathĩrĩrie mbara na mũthiro. Ngai ndahoya ũgakorwo. Mĩario yao ũkamĩtua tũhũ. Yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ. Tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Wendi wacio anyenderi ũru. Tũkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Ndũkana ndiganĩrie. Thũ ciakwa itikone mĩtheko. Ndũkana iria ngoroninie. Tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra. Kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa. Andagĩre ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ. Atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki. Ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Oh, amen. Hallelujah. Amen and amen. Amen. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwa Shiro Ann rwĩtagwo Ngai ndũkanatũtiganĩrie. Ndũkanandiganĩrie. Thũ citũ citikanone mĩtheko. Citigatũthekerere. Citikanone ũtheri wa mũthenya.
Guo niguo ihoya ritu. Amen. Na rwimbo ruu ri ona tutikuongerera ndungi. Tuguthie straight utuhe kiugo kia muthenya umuthi. Amen. Athikiriria itu othe ndamugeithia na ngithi cia wendo wa Mwathani, ndamwira Mwathani witu agocwo. Amen. Ritwa ria Ngai witu rironeneha miaraho ya umuthi. Ni nie wanyu Reverend Beth Wachege kuma Shiro Mountain of Prayers. Njoke ndimugeithie o ndagika imwe Stacy mwina chef tugeithio ni Grace wa kuria Samila Mr. America. Tumesalimika sana. Bosi anasema ko matanga mahali agikorwo ina ihinda riega na Ngai witu amurathime. Amen. Now umuthi turiga atiriri thimu itu Ngai ri atuonie njira. Hari kindu my bishop JJ oigaga ama my archbishop ati gucokera mbegu tigukiga. Amen. So and this is a word of lema word iria gumihuthira miaraho ya muthi na tuguthoma thiini wa Isaia 30 tuthome muhari wa 2 na 3 tucoke turuge kamuhari ga 21 na ke Ngai witu atutwike mututeithia thiini wa kwarira mwaka uyu wa 2026 Ngai witu arotuonia njira na twitekere Ngai atwe direction area yake. Maandiko muhari wa 2 iroiga atiriri Isaia 30 kamuhari ga 2 na ga 3 tucoke turuge kamuhari ga 21 tuhotithitio ni hinya wa Ngai. Maandiko iroiga atiriri moimagarite mathie Misiri matanjuritie utaro maracaria gwa kwigitia Misiri na maigite mwihoko wao hari muthamaki wa Misiri. Kwigitia hari muthamaki wa Misiri ugatwika giconoko hari inywe kuiga mwihoko kuu Misiri no kuo gutwikite thoni. Thikiriria muthikiriria wakwa. Niturambiriirie mwaka uyu wa 2026 niturambiriirie gubanga maundu no ni kuri kindu gwenda tweherie thiini witu mwiro wa ngoro kana gwitongoria ni tondu tutingihota undu ona uriku Ngai atari ho. Ni gwenda muthikiriria wakwa ritwa-ini ria Jesu Kristo tutigatwike tandu aya mathire Misiri matoritie Ngai njira. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati moimagarire magithie Misiri uguo ni kuga atia maigire wira matekunjuria mahikire matekunjuria gutiri undu ona umwe woririe Ngai ukimuria atiriri tondu ni nguiga wira uyu ri tondu ni nguikania kana hikio ri ni atia Jehova orenda hindi ria wabangire muturire waku ri ni wekirire Ngai ho. Maandiko maraiga atiriri ati matianjuririe utaro maracaria gwa kwigitia Misiri makinya Misiri hindi ya metongoririe gugithuka muno na makirituhirwo ni muturire. Ni kuri mundu wi haha ena merirwo muno ni arerira ni tondu wa riri aingirire kihiko-ini atekuria Ngai athire kuiga wira ucio no kumucina ramucina aimagaririe agithi mabũrũri ma nanja no ndoririe Ngai atiriri Jehova uri hamwe nanie hindi iyo ri wagurire mugunda ucio wagurire ri muthikiriria wakwa nikio kwina masira tondu oritie Ngai atiriri ehi mugunda uyu ri buroti ino ri haha ndirakari niwe Jehova winanie hari na maundu tugutiga maria magwitongoria mwaka uyu na Januari ino muthikiriria wakwa utanamba guthomithia ciana ri wira mwira waku wa ngoro mere ugi atiriri ngomatwara cukuru ina omba urie Ngai ehihire cukuru ya ni njega ehihire andu acio ndiratwana nao ri murata ucio tumite nyingire macira-ini ri utumite ndure na maithori ri mundu ucio ri ehihire ni woritie Ngai. Maandiko maroiga atiriri ati andu a Misiri andu acio maigite mwihoko wao hari muthamaki wa Misiri kwegitia hari muthamaki wa Misiri ugatwika giconoko hari inywe kuiga mwihoko kuu Misiri na kugatwika thoni hari maundu twingiragia thiini wa muthikiriria ukanyita njira ugathi na mbere na maundu maku utoritie Ngai ukagia giconoko ona ningi ukagia thoni ukaigua ni waingirire maisha ma haifo ni tondu wari muthikiriria wakwa wathire kwegiritania na muthamaki wa Misiri wathire kuingira na andu manyuaga bangi andu manyuaga njohi na ugwo tigwo wari muito waku ugithi kuingiranwo na andu matamakagio ni undu ona uriku mekaga maundu mathi ukaihurwo ni giconoko ukaigua
Misiri ndireciiragia maundu make ni makanjagirira no wakinya Misiri ugikora tigwo gukoragwo Misiri ni kuri ukombo andu a Ngai ndoka kumwira atiriri mwathani aramwira atiriri njoria injira na nekomuonia tigai guikara maisha ma giconoko hihi rastia ni uretongoririe muno no muthi mwathani riga atiriri ati maisha macio wikaraga ri niwe wahetirie ni tondu wathire kwigiritania na muthamaki wa Misiri kiriro kiu uriraga ri ndongiriraga hari undu Ngai agubangĩire nowe ugikora ni wathie njira iria itariyo hari na arata Ngai akwiranitie nao nowe nduiguaga uthia na mbere guikarania nao umuthi ndoka kumwira atiri athikiriria akwa ehererai muthamaki wa Misiri ni tondu athamaki a Misiri no magutecire no maguthinirie no makuohire no matumire wikare giconoko-ini ona ngikorwo wi kihiko-ini muthikiriria wakwa na ni uraigua atiriri ho tigwo ndabatie guikara giconoko gikiri ni kindindikire muno wira ucio wigite ri no kondu iritwo wendie nguo ugithi kuiga nguo riu no gucina ciragucina cenjia wira muthikiriria wakwa na Ngai witu ri aroiga atiriri ni akumuonia njira ritwa-ini ria Jesu Kristo kamuhari ga 21 na niko tukuhoya nako muthikiriria wakwa ritwa-ini ria Jesu Kristo gekuga atiriri aha mugetia njira murore urio kana omotho aha niari mwarageria kamwira atiriri njira neno gerai tathikiriria Jehova kaiga atiriri mugetia njira muthikiriria wakwa warathikiriria ati ona gikoni wahetirie njira ona gikoni wathire njira ya Misiri ukiingira kombo-ini ukiingira mathina-ini ukiingira mirimo-ini na togwo tigwo Ngai abangite mandiko maraiga atiriri ni tondu Ngai witu ni muma andu na ndahiũa kurakara keniari thitha nyingi ona gikoni wahetirie njira backslide ugicoka kuria utwaturaga mwathani arakwira atiriri mungetia njira murore urio kana motho niari mwarageria kamwira atiriri njira neno letwa ria Ngai turogocwo aikoni wahetirie njira handu thie guoko-ini gwaku kwaria ugithi guoko-ini gwaku kwa motho mwathani araiga atiriri ati niari mwarageria hindi ya mugacokerera Ngai na ti muthenya ungi ni umuthi we arathikiriria we wareretwo wega ni aciari ugituika kimaramari ugikora maundu-ini ma tuhu mwathani arakwira atiriri njokererai na nekomuonia njira ati mungihetia njira muthie guoko-ini kwario ona kana kwa motho niari mwarageria kamwira atiriri njira neno gererayo haleluya ati njira neno muthikiriria wakwa gererai njira ino ndahoya miaraho ya muthi muthikiriria wakwa utanambia kuigirira mbeca biacara-ini iyo utanambia gucera na arata acio utanathie kuika utanathie gwika maundu ma gukunyitithania na maoru uroria Ngai atiriri ehi Jehova njira neno nake niari gucokeria akwira atiriri gerera njira niwe ino muthikiriria wakwa this January tukirekereria January ino tugithi kuingira February reke roho wa Ngai atutongorie atwire atiriri njira neno gererai nawe wahetirie njira mwathani arakwira atiriri ta njokerera njoria ngorute Misiri ngutware njira iria ikwagiriire ritwa-ini ria Jesu Kristo reke ituhoe mwathani ndagucokeria ngatho ni athikiriria akwa umuthi wa nduma na mugambo waku na wanjira njiri andu aya ona ikoni mathire Misiri kuu maturite giconoko-ini kuu maturite Ngai witu mariraga kuu maturite marwarite kuu maturite na meciria ndaguthaitha Ngai wakwa ni tondu wanjariria Ngai wanjira atiriri andu aya mangihetia njira ni ukamaririo meri atiriri gererai njira ino ni tondu njira niwe yo Ngai ndaguhoya atiriri miaraho ya muthi muthikiriria wakwa Jehova umuteithie Ngai ambie kuona njira iria i yake ambie kuona wira uria wi wake ambie kuona mucio uria wi wake ambie kuona wikaro uria wi wake Ngai waria mari muoyo kuria agereire ri agikora njera-ini ri agikora mirimo-ini ri Ngai witu uromuohora uromuonia njira miaraho ya muthi uguo niguo ingiguthaitha ni ndakuhoya tu Jehova ona bururi witu urowonia njira
rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai witũ Mũriũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo tũkũhoya na ningĩ na tũgetĩkia. Amen. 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 Oh, amen. Amen. Haya. Na igua kiugo kĩa ũmũthĩ. Amen, yes. Especially niona harĩa ngwĩciria my take out today. Nĩ part yauga gĩkorwo no hĩtĩtie njĩra kuma njĩra-inĩ cia Ngai mũcokerere. Na aragwĩra yeah. Soko mtu wangu. I think that was my message today. Gĩkorwo no umĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Ũkogoma. Coka njĩra-inĩ cia Ngai. I think that message has really sunk for me. Amen. Yeah. Amen. Rev. Yes, mama. Tugacokia ngatho muno. Igua nĩ twa take home. Yes. Ati ũkĩũra ũguo akwĩra wewe. Soko. Agagũcokia njĩra-inĩ. Kabisa. Thank you so much. Oiga atĩrĩrĩ, njũria njĩra nĩ ngũmuonia. Kuri andu mathire guoko kwa motho left na magiri kugera right. Akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhũthũ mũno wa gũkuonia njĩra Stacy. Agakwĩra gerera njĩra ĩno na ta makari kwĩra atĩrĩrĩ, wa mũria rĩ kũrĩge njĩra neno agakwĩra atĩ nĩ weyo gerera. Na ndũgathĩnĩka, ndũkarĩra na ndũkerira. Uguo nĩguo Ngai ararĩria andũ akwa. Mathikĩre na maigue mũgambo wa Ngai. Thank you so much. Amen. Ona tutikuongerera ũndũ ũngĩ, ithuĩ no gũcokia ngatho nĩguo tũhe kiugo kĩu kĩega. Rĩu kĩu ũguo ĩgatũsukuma ũguo nginya tuonane next weekend. Na nĩ ngatho mũno nĩguo mũcirika ũmwe nĩ atake home kaũndũ. Na wa kuhonoka rĩ, ni ona ngĩhũrĩra thimũ rĩ nĩ kũmũhoera kuhonoka. Tuhe namba yaku rĩu. Ĩni 0721 714 272 0721 714 272. Ũhũrĩre ya kuhonoka ĩyo nĩ ngũkũhoera ũgerere njĩra ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. Thank you. Amen. Amen. Thank you so much. Wathiĩ kanitha-inĩ ũmageithie mũno. Ũmakinyerie ngeithi citũ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa fasting. So nĩ tũgũkorwo twĩ very powerful. Oh wow. Amen. Safari Mungu ametusaidia. Amen. Amen. Thank you so much. Amen. Na ithuĩ nĩ twakafunga anko. Tumere oguo mpaka kesho. Sasa tuachie Mbogia Kwĩga Ngara loading moke mega ngare nginya dinasara gũkorwo smokorwo nao athitoro asa mzoni nĩ aracokire nĩ araumire vĩke tũrona kuma acoke tĩmũrona karacokire amenona nĩgũkwĩra kani bara cianyu ndikũingĩrĩ neno yakwa ya kuhĩrĩria no problem o maha wathi atĩa o uga wathi toro ndathi ta gũthondeka nails wathi gũthondeka nails ndathi harĩa ha Samira ya Gĩthũrai ngendie thimũ maũra kothambe mohoro kamwaũra asa ntũĩ gũkũ na mohoro nginya thaa 10.